Merry Christmas and Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Mekade mwonie mutumia wako na kana gako kamwe. Haya, wewe mutumia wako na ngwiciria tugikohikia rwimbo twainire rwande methi ruthiaga atiriri njata yakwa koguo DJ Yanga Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe muthenya umuthi turi akenu muno thengi muno na ini ndamucokeria ngatho nyugo mukire na ibuku ria Ngai athamaki riugaga Muthamaki David ambĩrĩirie kuma kanini na Ngai nĩ muini Ngai nĩ amenya haria kumukinyia koguo even the upcoming musicians Ngai hena haria muigĩire na Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega. Merry Christmas. Hey, ngojea Mugaithio ni kana. Yeye salimia watu. Sasa. Merry Christmas everybody and Happy New Year. Haya, nekende mwonie mutumia wa Demethio abe okay no mwaga to celebrate mutumia wa Demethio. We ukamutumia wako nigetha tuhena kiheo. Tutrugete ni tukuhena iheo cia family cia Demethio. Mama Jane. Baba Jane. Mama Jane. Haya, uyu niwe mutumia wa Demethio aumite Gatanga wodi etagwo ya Kĩhumbu-inĩ. Tutindĩke Mũrang'a itũ hau nĩ hega na tũgeka ũguo twekire hĩndĩ wengĩ ĩgakorwo free and fair. Andũ maikie ballot, ũrĩa ũtakoyo ndũkamake hĩndĩ wengĩ nĩ tũgakuoya na ũrĩa ũkoyo aingĩre tuhote gũthiĩ na mbere gũtheria taũni citũ na tũtindĩke Mũrang'a na mbere. Wa kerĩ, he program tũkorwo nayo ya gwĩkĩra rami taũni citũ iria main. Tũtihotaga gwĩkĩra rami kila mahali, tũroraga thoko citũ tondũ gwĩkĩra rami nĩ kĩndũ kĩ goro, no twĩkĩrire in major certain urban center. Nĩ mũĩ nĩ twekĩrire area ya Gatũra Gatanga, tũgĩthiĩ Kandara harĩa Kabati, tũgĩthiĩ Kĩgumo Kangarĩ, tũgĩthiĩ Marago harĩa Marago borithi, tũgĩthiĩ Mũrang'a taũni, tũgĩthiĩ Kahatia, Kangema na Kĩrĩa-inĩ. Tũmwĩre rita rĩrĩ he taũni ingĩ 8 cia Mũrang'a tũbangĩte gũsupport na smart city program. Njoke ndĩmwĩre ũguo mwerwo ũhoro wĩgiĩ bursary nĩ tũkanĩrĩra mũthenya ũrĩa tũgwĩtana rĩngĩ mweri 14 January nĩgetha Shakisha tũramũbangĩra tũmũhe bursary tondũ meciria maitũ meta thirikari ya county nĩ gũgĩa thirikari ĩna tha ĩreciria mũndũ ũcio wa kawaida mothe twamwĩrĩire tũhingie. Reke tũthiĩ na mbere na rwĩmbo nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim athiĩ na mbere gũtũinĩra rwĩmbo cia gũcokeria Ngai ngatho tondũ tũtingĩkinyĩte haha tiga nĩ hinya wa Ngai. Tũkamũririkanaga hĩndĩ ciothe na tũkenyihagia mbere yake. So Lois Kim rwĩmbo rũu rwĩtagwo no asa ben nĩgetha he rwĩmbo rũu rũthiaga atĩrĩrĩ tingiza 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 timiza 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 ne timiza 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 ya ndieka na ũtũthakĩra rũu kamũira Lois Kim athakĩte ta tũine na kapera rũu timiza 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 maono yangu oya moko maku merĩ ma igũrũ ĩti Ngai tũrera ĩra Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe twerwo nĩ gavana megwĩkĩka ma youth service ma bursary twambĩrĩria timiza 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 maono yangu timiza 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 maono yangu timiza. Wapi duri ya Lois Kim tena? Aya ndĩrenda tũinanici nĩ mũkũrũga tũrogera watheru kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩa mũkũrũ wa Nyagathanga. Nĩ mũĩ ĩno nĩ tourist destination. Tera ũcio ĩno nĩ tourist destination ni ũrehe mũrata waku wone nginya mũkũrũ wake kũrĩa mũgĩkũyũ ekire atĩa nĩkĩ mũtararia na hinya kũrĩa mũgĩkũyũ ekire atĩa aya twende kanitha
Haya kwa wangu kwa twende kazi. Weka ngumi twende. Haya ruka. The one is free. When you see Jehovah when federa. Haya kwa piga saruti. Tidero mwana daigagererwa wapi nduru ya siku ya leo? Haya twende kazi. Adonege haya matuli maga akageria binoria tugeragira tukameno ne arata oginya twaitu kamaga tusira
Wapi makofi ya juu ya uhotani? Tige kingereka, korodona,